UN nĩ yandĩkire kana nĩ yaheanire matanya ma mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo mahingĩte mwaka wa 2015, gũgĩthondekwo mangĩ 17 ma kuma mwaka ũcio wa 2015 nginya 2030, mahutĩtie mĩtũrĩre ya mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ na njĩra ĩmwe karĩ nĩ ĩrĩa ĩngĩ, kuma gĩthomo, ũthii wa na mbere, ũhoro wĩgiĩ ihoto, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte. Nĩgetha tũtarĩrie maũndũ macio mothe, we ũrore thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wone harĩ maya mothe rĩ, nĩ marĩkũ tũhingĩtie. Itanya rĩa mbere nĩ gũkorwo tũninĩte ũkĩa, kana ũkĩa ũkorwo ũthirĩte thĩinĩ wa thĩ tũgĩkinya mwaka wa 2030. Harĩ ũhoro ũcio wa kũnina ũkĩa, andũ arĩa akũrũ makorwo makĩgitĩrwo kana magĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩkĩo bũrũri wa Kenya gũkoretwo na mũtaratara wa kũhe andũ arĩa akũrũ mũigana wa ciringi 2000 o mweri nĩgetha mateithĩke. Ningĩ andũ mati ũrĩa ũkũrĩhwo kamũcara ga thĩ mũno gatigakorwo kanyihĩire ciringi 125 harĩ o mũthenya. Ningĩ andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte na gĩkĩro kĩnene makorwo makĩheo ũteithio wa kĩmbeca, nĩ tondũ rĩrĩa wĩna mbeca mũhuko nĩ ũkũhota gũkorwo nginya ũkĩona kĩndũ gĩa kũrĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũhukia ng'aragu. Angĩkorwo nĩ warĩa sapa, ũririkane harĩ andũ matarĩ na gĩa kũrĩa. Harĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ mĩrĩre, mĩrĩre nĩ ĩhutagia tũkenge na gĩkĩro kĩnene mũno. Mĩrĩre mĩũru harĩ tũkenge nĩ ũrehaga kana nĩ irehaga kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ malnutrition. Na gĩkũyũ no tuge mĩrĩre ĩno mĩũru nĩ ĩtũmaga kana kahome, na rĩrĩa mwana ahoma arĩ mũnini nĩ agaga gũkorwo agĩkinya gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire ona thutha wa kũgimara. Ningĩ maciaro ma arĩmi anini makorwo makĩgacĩrithio. Kĩrĩa kĩratũma ngwatanĩro ya mabũrũri ĩgwete arĩmi anini nĩ gũkorwo nĩo aingĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika, kwa mũhiano ũkĩringithania na arĩmi arĩa mena mĩgũnda mĩnene. Gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩrũmbũiyo ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia ng'aragu nĩ kũrũmbũiya arĩithi kana arĩa makoragwo makĩrĩithia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩa rĩothe gwakorwo na riũa inene, arĩithi nĩ mahutagio na gĩkĩro kĩnene mũno, mahiũ mao mothe magakua, na nĩkĩo wonaga thirikari rĩmwe ĩgĩthiĩ kũgũra mahiũ maya kuma kũrĩ arĩithi aya nĩgetha makorwo magĩteithĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Harĩ ũgima wa mwĩrĩ, tũkenge na atumia tũtige gũkua rĩrĩa tũraciarwo, rĩrĩa tũkenge tũraciarwo tũtige gũkua, na atumia makĩheo ciana matige gũkua, kana ikuũ icio ciothe ikorwo igĩthira tũgĩkinya mwaka wa 2030. Igũrũ rĩa ũguo, mabũrũri maya makĩria 189 makorwo makĩhũrana na mĩrimũ ĩno ya TB, HIV AIDS na nginya mũrimũ wa malaria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũkorwo ũgĩthira. Ũguo ĩno nĩ mbara ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya mabũrũri mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Marĩhi ma ũrigitani namo makorwo magĩikũrũkio. Rĩrĩa wona bũrũri wa Kenya kana thirikari ya bũrũri ĩkĩrugũria UHC, ĩmwe ya mĩtaratara kana makinya marĩa makorwo magĩkinyũkio nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩrĩ rungu rwa matanya maya, nĩ ũkuona harĩ ũgima wa mwĩrĩ, itanya rĩmwe nĩ marĩhi ma ũrigitani makorwo magĩikũrũka, na nĩkĩo UHC ĩgĩũkĩte gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Itanya rĩu rĩngĩ nĩ gĩthomo gĩkinyanĩru, to gĩthomo tu, gĩthomo gĩkinyanĩru na gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩthomo kĩrĩa o mũndũ agĩrĩire gũkorwo atanyihĩirie, kana andũ othe thĩinĩ wa thĩ makorwo marĩ na gĩthomo gĩkinyĩte handũ hana, nĩ gĩthomo kĩa form 4. Gĩkĩ nĩkĩo twĩtaga basic gĩthomo kĩrĩa arĩ o nginya mũndũ akorwo nakĩo. Kuma hau rĩu mũndũ agatua itua rĩa kana nĩ egũthiĩ na mbere kana ndegũthiĩ na mbere. No ningĩ arĩa matua itua rĩa gũthiĩ na mbere magakorwo na mĩeke ya gĩthomo kĩa igũrũ. Nĩkĩo ũkoretwo ũkĩona thirikari ciothe, kuma o thirikari ya Mwai wa Kĩbakĩ, makĩgeria kũnyitĩrĩra thukuru cia kothi cia moko na nginya kuongerera mayunivasĩtĩ bũrũri-inĩ. Arĩa marĩ na mawathe onao matigĩrĩrwo nĩ mathoma. Na haha harĩ arĩa marĩ na mawathe, mũndũ wa mbere, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathe wa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Wa kerĩ, andũ arĩa monaga ta matarĩ na mawathe monaga andũ arĩa mena mawathe ta marĩ kĩrathi kĩngĩ kando. Ririkana gũtirĩ mũndũ ũtakuĩte mũrigo ũcio kana kaũndũ kau ga gũkorwo arĩ na wathe mũgongo-inĩ wake, tondũ gũkorwo na wathe nĩ mũtino kũhanĩka ndagĩka ĩmwe. Ũmũthĩ uma na magũrũ, rũciũ ndũrĩ na magũrũ. Ũguo tũngĩrũmbũiya arĩa mena mawathe no tũkorwo tũkĩmateithia na njĩra nene mũno, othe makorwo mathomete. No ningĩ nĩgetha gĩthomo gĩkĩ gĩothe kĩhotekeke, gũkorwo na arutani makĩria. Na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, nĩ ũkũririkana gũkũ bũrũri-inĩ twĩna mũtaratara wa CBC ũrĩa ũtanyĩte kũgacĩrithia gĩthomo gĩtekĩrĩire mũno ũhoro wĩgiĩ igeranio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũigananu wa arũme na atumia. Nĩ gũkoretwo na ngũrani nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ, mũno makĩria harĩ ũtongoria. Ta rĩu hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ gũkinya haha tũkinyĩte, atumia 23 tu nĩo marahũranĩra, marĩ na itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana. Itanya rĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩ atĩ mĩeke ĩno ĩkorwo ĩiganaine, atĩ atongoria atumia nĩ aingĩ o ta atongoria arũme, na nĩ ndereti ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nginya kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Ihiko cia ciana nacio ikorwo ikĩhukio kana ikĩninwo, ĩno nayo nĩ mbara ĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Maruo ma airĩtu na atumia namo makorwo makĩninwo tũgĩkinya mwaka wa 2030. Ũhoro wĩgiĩ maruo ma airĩtu, wahota gwĩciria hihi ũndũ ũyũ ũkorwo ũkĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tu. Ũhoro ũyũ ũkirĩire thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na nginya mabũrũri mamwe ma Rũraya. Ũguo nĩ mũtugo ũtabanagio thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Ningĩ haha nĩho twatarĩria mĩeke ĩiganaine ya atumia na arũme ũtongoria-inĩ, ũũ atĩ mũtumia oro wothe angĩenda kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria ena kanya na mĩeke ĩiganaine ta ya mũndũrũme o ũrĩa ũrenda kũhũrana na gĩturwa kĩu. Kaingĩ mĩtugo na maũndũ ma ũndũire nĩ makoragwo makĩhinyĩrĩria mũtumia harĩ ũtongoria. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo na maĩ matheru na kũndũ gũtheru. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũndũ gũtheru nĩ kuga kĩoro kana gĩko gĩa kĩoro gĩgakorwo gĩgĩteo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, andũ othe makorwo na maĩ matheru na gũkorwo na cioro njiganu, nĩgetha mũtugo wa gĩko kĩu gĩa kĩoro gũkorwo gĩgĩtukana na maĩ maya, ũguo magathũka makarwaria andũ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũgitĩra ihumo cia maĩ, nĩ tondũ twaga kũgitĩra mĩtitũ na kũrĩa irĩma-inĩ kũrĩa kaingĩ ndekera kana kũrĩa kaingĩ maĩ makoragwo makiuma, ũguo nĩ kuga tũtikũhingia itanya rĩrĩ rĩa mbere rĩa gũkorwo tũrĩ na maĩ matheru. Na ũririkane tugaga maĩ nĩ muoyo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gũkorwo kĩrĩ muoyo thĩinĩ wa thĩ gĩtarĩ na maĩ matheru. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ hinya ũrĩa tũhũthagĩra, tũgatigĩrĩra atĩ hinya ũrĩa tũhũthagĩra nĩ mũgacĩrithie kana nĩ mũgacĩru na njĩra yagĩrĩire, ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtanahota kũhũthĩra hinya, no hinya ũcio ũkorwo ũrĩ mũtheru. Ma gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya haha na harĩa kũgeria kũgacĩrithia ũhoro ũyũ wa hinya mũtheru ũrĩa tũrahũthĩra na njĩra ya kwambatia thogora wa maguta ma tawa, tondũ ndogo ĩrĩa yumanaga na maguta maya ma tawa ti ndogo njega, ndogo ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa ngũ ti ndogo njega. Ũguo itanya kana thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria ũrĩa yothe ĩngĩhota thogora wa maguta ma tawa ũthiĩ igũrũ, no thogora wa gas ũikũrũke, nĩgetha andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka makorwo makĩhĩmbĩria ũhũthĩri wa gas. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũhũthĩra hinya wa rũhuho, hinya ũrĩa ũtararehe ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie, na haha nĩtũkinyũkĩtie ikinya inene mũno tũrĩ ta bũrũri wa Kenya. Thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩ gĩothe, bũrũri wa Kenya nĩguo ũrĩ na mũgũnda ũrĩa mũnene mũno ũrĩa ũciarithagia kana ũrutaga thitima ya rũhuho. Mũgũnda ũcio ũrĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Turukana. Nĩ twatarĩria tũgĩkinyũkia ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa tũrakinyũkia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũrarũmĩrĩra kana tũratanya kũhingia imwe mamwe ma matanya maya rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra. Twagacĩrithia mĩeke ĩyo ya mawĩra na mũno makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, mabũrũri maya nĩ megũkorwo makĩhota gũkũra o mwaka o mwaka na gĩcunjĩ gĩtanyihĩire 7%. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũnyihia mũigana wa andũ arĩa matarĩ na mawĩra, na mũno makĩria andũ ethĩ. Na bũrũri wa Kenya nĩ ũhutĩtio na gĩkĩro kĩnene mũno nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ wagi wa mawĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũgacĩrithia mawĩra, na nĩkĩo thirikari kũhĩtũkĩra mũtaratara wa Big Four, ũmwe wa maũndũ marĩa President Uhuru Kenyatta atanyĩte gũkorwo agĩka kana akĩhingia nĩ gũthondeka iganda ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũciarithia wa indo na ũthondeki wa indo bũrũri-inĩ, na nginya kũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra. Ĩ gĩkĩ gĩtugĩ kĩu kĩngĩ, gwaka iganda na nginya mabarabara ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria gũkũria bũrũri, nĩ gũkorwo waka mabarabara magetha nĩ mekuma kũrĩa mĩgũnda-inĩ mathiĩ thĩinĩ wa mataũni-inĩ kũrĩa marabatarĩkana. Na ningĩ biacara nini ikorwo ikĩheo ngombo nĩgetha ikorwo ikĩgacĩra. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa kũrarĩ na mũrimũ wa COVID-19 ũrehereire mũno makĩria biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciateithĩrĩirio na ngombo na nginya ũrĩhi wa magoti ũgĩikũrũkio ta njĩra ya gũtigĩrĩra biacara ici nini nĩ ciateithĩka na itinathira biũ. Kĩrĩa gĩtũmaga biacara ici nini ikorwo ikĩgwetwo mũno nĩ gũkorwo nĩcio nyingĩ mũno makĩria ũkĩharania na kambuni iria nene. Hau nĩho thirikari ĩkoragwo ĩkĩruta igoti rĩrĩa inene ũkĩringithania na kambuni iria nene. Ũndũ ũcio ũngĩ, tondũ no tũrathiĩ na mbere na gũkũra tũrĩ ta thĩ, nĩ atĩ andũ othe makinyĩrwo nĩ internet tũgĩkinya mwaka wa 2030, na nĩ internet mekũhota gũkorwo makĩrĩhĩra. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa internet nĩ kuga wa mbere no nginya andũ othe makorwo mena smartphone. Wa kerĩ, ndũngĩnjĩkĩrĩra internet angĩkorwo ndirĩ na thitima, angĩkorwo ndirĩ na gĩa kũruga nakĩo, angĩkorwo ndirĩ na thibitarĩ hakuhĩ naniĩ, angĩkorwo tũrĩ na mĩtugo ya kũruithia airĩtu na maũndũ mangĩ ma ũndũire ta macio. Ũguo tũgĩkinya haha no nginya twambe tũkorwo tũhingĩtie maũndũ mangĩ ma bata mbere ya tũkinyĩte harĩ internet. So kĩu nĩ kĩndũ kĩnene ũkĩringithania na maũndũ marĩa arĩ o nginya mũndũ akorwo namo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũiganania andũ othe, mũthutũkanio ũthire. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũthutũkanio gũthira, tũraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, atĩ mũndũ wĩ Turukana rĩ agakorwo akĩigua ũrĩa mũndũ ũikaraga thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi arĩ kana araigua, tondũ erĩ marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na maratungatwo nĩ thirikari ĩmwe nene, ona gũtuĩka o mũikari aratungatĩrwo nĩ kana thirikari ya kaũntĩ ĩrĩa aikaraga, no andũ aya erĩ makaigua atĩ erĩ marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ waki na ũgacĩrithia wa mataũni. Tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ waki wa mataũni nĩ gũkorwo na nyũmba cia raithi. Kĩu no kĩmwe gĩa gĩtugĩ gĩa President Uhuru Kenyatta gĩa gwaka nyũmba cia raithi na matũra marĩa matakũrĩte, marĩa moĩkaine ta slums, namo makorwo makĩgacĩrithio nĩgetha menjerwo cioro, magacĩrithio kana maheo maĩ matheru, na ningĩ barabara ciaramio nĩgetha mataũni maya ona magĩakagwo gũtigakorwo na mũhatĩkano wa ngari na gĩkĩro kĩnene. Kĩrĩa kĩratũma mataũni makorwo makĩgwetwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri nĩ gũkorwo tũgĩkinya mwaka wa 2050, gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa mũingĩ wothe thĩinĩ wa thĩ ũrĩikaraga kana ũgakorwo ũrorete gũikara thĩinĩ wa mataũni maya manene. Ũguo no nginya gũkorwo na nyũmba cia raithi, gũkorwo na barabara, gũkorwo na maĩ ma kũigana, gũkorwo kũrĩ gũtheru, na makĩria ya ũguo gũkorwo kwĩna iharo iria andũ mangĩhota gũthiĩ kũhurũka. Ũguo kĩharo kĩa Uhuru Park gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi nĩ kĩharo kana kamũtitũ kahetwo kana koĩkaine thĩ yothe handũ yarũma. Mũciĩ wa Nairobi nĩ ũmwe wa mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ kĩharo ta gĩkĩ kĩa andũ gũikara, na nginya rũnyanjara rwa nyamũ rũrĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Ũndũ ũcio nĩ ũtũheaga ngumo tũrĩ ta bũrũri wa Kenya. Haya, tũgĩtigana ho wĩgiĩ waki wa mataũni na kũgacĩrithia mataũni, itanya rĩu rĩngĩ nĩ ũkũria wa ũgitĩri wa irio. Ũguo nĩ kuga irio itige gũthũkĩra mĩgũnda, na nginya rĩrĩa ciagethwo irio icio itikanangwo na gĩkĩro kĩnene. Arĩmi nao no nginya magitĩrwo. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra irio, ũguo nĩ kuga ndawa kana rĩrĩa irio irĩ mũgũnda ikahuhĩrĩrio ndawa ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha itigathũkagio nĩ tũtambi. Thutha wacio kũgethwo igekĩrwo ndawa nĩgetha ningĩ itigathũkagio nĩ tũtambi, nĩ gũkorwo irio ingĩaga gũthũka no ikorwo ikĩgacĩra kana igĩteithĩrĩria mũingĩ wa bũrũri mũna. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa irio iria ciũraga nĩkĩo gĩtũmaga bũrũri mũna ũkorwo na ng'aragu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhũthĩri wa indo makĩria ya rita rĩmwe. Ĩno nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ recycling. Koguo rĩrĩa kwa mũhiano twahũthĩra maĩ, nĩ wahũthĩra maĩ gũthambia ngari kana kũrĩma namo, maĩ macio makahũthĩka ningĩ na ũndũ ũngĩ handũ ha gũkorwo magĩteo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthondeka mawatho ma kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, na nginya gũtabania gĩthomo gĩa gũthomithia andũ harĩ ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũthia nĩ ũnyitanĩri wa mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, nĩ tondũ ngwatanĩro ĩno kana ũrũmwe ũyũ nĩguo ũgũteithĩrĩria mabũrũri mothe na nginya thĩ yothe handũ yarũma tũkorwo tũkĩgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Na nĩkĩo mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa nĩ makoretwo magĩkaĩra mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, makĩra mabũrũri maya mathiĩte na mbere tondũ nĩmo macangagĩra na gĩkĩro kĩnene. Harĩ gũthũkia rĩera na marĩa matũrigicĩirie, makorwo magĩteithĩrĩria mabũrũri ma Afrika marĩa matigĩtwo na thutha harĩ ũhoro wĩgiĩ iganda na maũndũ mangĩ ta macio, nĩgetha ngwatanĩro ĩno ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kũgitĩra mĩtitũ, maĩ na njũĩ na njĩra ya kũnyihia ũtegi mũkĩru wa thamaki, na nginya gũtigĩrĩra iganda iria irathondeka indo itiganĩte matinakorwo magaitũrũrĩra gĩko kĩao gĩothe harĩ njũĩ. Njũĩ ici, ririkana, mũthia mũthia njũĩ ciothe ikoragwo ikĩrora kũrĩa maria-inĩ, ũguo igakorwo igĩthũkia maĩ na nginya njũĩ na gĩkĩro kĩnene. Maya nĩ matanya ma ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri marĩa maiguithanĩirio mwaka wa 2017. Ndikĩũĩ kana we nĩ ũrona ta tũhingĩtie matanya maya mothe, igũrũ rĩa mangĩ mothe nĩ 17 marĩa maheanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Igũrũ rĩa kũgitĩra maĩ, hena ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra thĩ nyũmũ na njĩra ya kũgitĩra mĩtitũ na nginya kũhukia ũguĩmi wa nyamũ cia gĩthaka. He kahinda mĩaka igana na gũkũ bũrũri-inĩ kwandĩkithĩtio mawatho mahiũ kana mawatho marũrũ marĩa megũkinyũkĩrio arĩa othe megũkorwo makĩnyitĩkana makĩguĩma nyamũ cia gĩthaka, ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgitĩra nyamũ ici cia gĩthaka. Ndiũĩ ũrona tũhingĩtie kana narĩ tũkuhĩrĩirie kũhingia matanya marĩkũ harĩ macio twatarĩria marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia taũkĩrwo itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Tuma hamwe na Wangari wa Macaria arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Tũrĩkĩrĩrie na kũrongoreria ndũmĩrĩri cigana ũna mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio. Haya, ndĩrerwo tũrĩkĩrĩrie na ihenya na ihenya. Mũndũ gwĩtwo